makuĩte ibandĩko ciĩna ndũmĩrĩri itiganĩte. Akristiano a kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a mathiũrũrũkĩte taũni ya Murang'a o nginya kĩharo-inĩ gĩa Cathedral mwena wa St Mary's. Muoroto mũnene nĩ kũrugũria kambĩini mbere ya ihinda rĩa wĩnyerekia ya kwendekithia maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkĩrĩre. Kũringana na mũthikabu wa Catholic Diocese ya Murang'a James Maria Wainaina, mamwe ma mendekithia maya nĩ kũhũrana na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kũrĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia. Tũkoretwo tũgĩkũmithia na maũndũ ma ũragani marĩa makoretwo mekuo, na mũno makĩria kũragwo kwa atumia na airĩtu, na ningĩ ona ũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo nĩ andũ mataramenyeka, makanyitwo magatwarwo kũndũ mataramenyeka kũrĩa marĩ, na rĩngĩ ona makora kaimana. Mangĩ nĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ na mwathanĩre mwega, hamwe na atongoria kwaga kwaria ciugo cingĩcũngĩra ngũĩ. Ũrigitani mwega thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ, maũndũ macio mothe tũroiga mathire na handũ hamo gũcoke maũndũ mega, mũikaranĩrie mwega, mwĩkĩre mwega wa maũndũ, ningĩ ona ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda gwĩka maũndũ marĩa Ngai endete. Maugĩte maya mothe mangĩhingio, bũrũri no woe mwerekera mwega na Akenya othe maiganĩre na metĩĩre bũrũri wao. Getha tũikare thĩinĩ wa bũrũri mwega, ũtarĩ na mbara, ũtarĩ na haro, kũiguanĩra ũru, gũikanĩria mĩgambo, kwaga kũnyitanĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mabataire kũnyitanĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma St Mary's, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.